Ndithũrũ rita mirioni 25 nĩ cikwamĩte mũberethi-inĩ wa kilomita 450 wa kambuni ya ũtambia wa maguta KPC nĩ wagi wa maĩ ma kũmĩtindĩka kuma Mombatha nginyagia matangi-inĩ ma kambuni ĩno mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi. Abithaa mũnene wa kambuni ĩno Martin Wanyama nĩ ahithũrĩtie mũberethi ũyũ ũrĩa warugũririo mĩaka 40 nĩ watigire kũhũthĩka mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. The pipeline is for transporting petroleum products. So we stopped transporting petroleum products through the line sometime in December last year. And we are now in the process of removing the petroleum products from the line. Na wagi wa maĩ ma kũigana rĩu ndithũrũ ya mũigana wa ciringi birioni 2.8 nĩ ikwamĩte ta ũrĩa Wanyama aratarĩria. The line had jet 1 and AGO or diesel products. So we have displaced 15 million liters of products. We are having a balance of almost 25,000 cubic meters, which is 25 million liters of products remaining in the line. Tiga ndithũrũ mũberethi ũyũ warĩ na maguta ma ndege rita mirioni 15 iria kambuni ĩno ĩhotete gũtindĩka na maĩ kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri na kambuni ya maĩ ya Mombatha nginyagia ceceni-inĩ yao kĩwanja-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, ũndũ ũrĩa woire ihinda rĩa mĩeri 6. The line capacity is 41.6 million liters. So far we have introduced 15 million liters of water, and therefore we have displaced 15 million liters of products, to be specific jet 1. Nĩguo kũhanyũkia ũruti wa ndithũrũ ĩno, Wanyama oigĩte nĩ mambĩte mĩhang'o ya kũnyitithania mũberethi wa maguta na wa maĩ kuma Mzima Springs wa kambuni ya maĩ ya Mombatha, ũndũ ũrĩa wambĩtie itũũra-inĩ rĩa Ndii Manyani kaunti-inĩ ya Taita Taveta. The option that we have, the best option, is to use water, potable water, to displace the products from Mombasa to Nairobi. The 450 kilometers of the pipeline was full of product. Gũtindĩka ndithũrũ ĩno gũgũkorwo gũkĩhũthĩra mũigana wa maĩ matheru rita mirioni 41 kuona maĩ ma iria na ma cumbĩ matingĩtũmĩka. A proposal was reached whereby we connect directly to the pipeline that comes from Mzima, where we are. This is kilometer 171 from Mombasa, and the water pipeline and the product pipeline are 200 meters apart. So we are connecting the water pipeline to our product pipeline so that Mombasa Water can schedule supply of water directly into the line and displace products to Nairobi. That way it will be faster, and they'll also be able to manage the scheduling for domestic use. Maĩ maya marĩa matukanĩte na ndithũrũ kũringana na Wanyama megũkorwo makĩrekererio kaunti-inĩ itiganĩte na kuona nĩ ũgwati kũrĩ marĩa matũrigicĩirie, akaheana kĩĩranĩro ũndũ ũyũ ũgũtwarithio kũringana na mawatho ma ũramati wa marĩa matũrigicĩirie. The way we handle water in a petroleum product facility is we take it through what we call an interceptor, whereby we trap the products, but the water is released to the environment. So we'll follow that process, but I've said this, we are talking about 41 million liters of water. It will need to be controlled, it will need to be regulated. Wanyama ningĩ nĩ ahithũrĩtie wona mĩhang'o ya kũruta ndithũrũ ĩno yarĩka, kwĩna mũbango wa kwaga kũmomora mũberethi wa kilomita 171 kuma Ndii Manyani nginyagia Mombatha nĩguo ũhũthĩke gũtambia maĩ kaunti-inĩ ĩno na kũhukia thĩna wa wagi wa maĩ. And they have found that it is the most suitable place to connect the two pipeline for maximum supply of water. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.